Nikigiriko kia muciari itura-ini ria Kagumo-ini Gatundu ya muhuro hindi ya igongona ria muhiano wa mathiko riria ritafanitio kuririkana Alex Kanyago wa Waceke uria wakuirire bara-ini bururi-ini wa Russia na mwiri wake ndugana kuonekana. Dickson Muthee kuma Kirinyaga uria mari na Kanyago akiuga ati ahurukire Januari ya mwaka uyu thutha wake gututhurwo na drone. Katrini hamwe kinya kuma tumanio mwe kinya hindi no agioka gucemania na mutino wake agioka kurigo ni andu ingi marigaringitwo no riu nona riu ucio ari close friend wakwa ndu riu aringirwo I think kidu date 28 January. Kiha kinene gikihofanirie ngoro cia endwa a family ya Kanyago makiuga ati mekite ugu niguo ngoro ciao ciganire na mamugire uhoro ona ari mairiria. Twagonire tiuma tamaria mangi tutiuma na kaburi tutineja irima tutinaikira mutharaba tondu tutire na mwire tutire naguo mwanake uyu kuria orageirwo tutigana ona turacokire kumenya thutha mutheri ti mwanake uyu witu ni akuire ni undu ucio ona titamathiko tugukite kuga o kwa heri. Namba nene ya mbeũ njithi aria mahotete kura bara-ini bururi-ini wa Russia na gucoka Gatundu magikinya kuheana gitio kiao kia mwisho. Muthee uria uri na nguraro cia rithathi kuguru-ini gwake akiuga ati kuri na Kenya aingi monjeire na gukwira bara-ini bururi-ini wa Russia. Na omwe no uria riu ni dratigire damutigire thibitari lakini nilimwacha de magoro na ana mkono mmoja sio mutigire thibitari. Family no ikiuga igeria ria uria gwetha uteithio kuri thirikari gwetha mwendwa wao ari muoyo kana mukuo rirakoretwo rigomeirwo ni mihinga minene. Uhotekeke tutingenda ciana citu ciume guku irie gwetha mawira na kuria nja no korona mwana hote akorwo arauma riu ta guku itura riri agathie itura riri ringi tondu niguo kwina wira tuge kwa muhano akauma Mombatha agoka kuruta wira Nairobi kana akauma Nairobi agathie kuruta wira Mombatha niguo tungienda muno ukira kuma mihaka-ini ya bururi uyu. Kigiriko ta giki nikio githiite na mbere na kugumira family nyingi guku bururi-ini riu thirikari ikiurio gutacukiria makinya maruru aria makoretwo magitwara anake bara-ini. Ngiribotora Inooro TV kuma Kagumo-ini Gatundu ya muhuro nie njitagwo Weru wa Mwangi.